Mĩeri ĩtatũ kuma rĩrĩa mũtongoria wa Mũngéthanĩro wa bũrũri wa Uganda Kizza Besigye anyitirwo mĩgwate arĩ gũkũ Kenya na gũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Uganda, kũrĩa ahingũrĩirwo thitango cia kũnyitĩkana na mũcinga mũthemba wa pistol. Rĩu mbica ciake nĩ ciumbũkĩte agĩkinya igoti-inĩ kiumia gĩkĩ, kũrĩa aronekana arĩ mũhinyĩrĩrĩku na atarĩ na hinya, na rĩu ateteri a ihoto cia mũingĩ nĩ meyumĩrĩtie kũria thirikari ya Uganda ĩmũrekererie orio. We call on the Ugandan authorities to immediately release Kizza Besigye, Haj Obeid Lutale, Aaron Kizza, and others who are unlawfully detained. The abduction and rendition of Kizza Besigye and Haj Obeid Lutale blatantly violates international human rights law and the principles of extradition treaties. Ateteri aya a ihoto makinyitana na kĩama kĩa arigitani KMPDU maugĩte ũgima wa mwĩrĩ wa Besigye ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria na nĩ harĩ bata wake gwĩtĩkĩrio kwamũkĩra motungata ma ũrigiti orio amu nĩ kĩhoto gĩake. Kizza Besigye ambaye wiki iliyopita alienda aliwacha kula kwa sababu ya kupinga kuendelea kushikiwa katika jela za Uganda, afya yake imedhorora na tunaomba kwamba aweze kupatiwa haki yake na aweze kuachiliwa. Maugĩte Besigye agĩaga kũrekererio nĩ magakorwo magĩtabania mũrũrũngano wa gatano kiumia gĩkĩ nĩguo gũtwara mateta mao kũrĩ mbunge ya bũrũri wa Kenya o hamwe na wabici cia ũbarũthi wa bũrũri wa Uganda iria ikoragwo Nairobi. We do call each and every person and invite every Kenyan and all persons of interest to join us in a march to the Ugandan High Commission in Nairobi and the National Assembly on 21st of February to present a petition for justice for Dr. Kizza Besigye, Haj Obeid Lutale, and Wakili Aaron Kizza, and all other persons who have been unlawfully detained by the Ugandan government. Mateta maya mokĩte rĩrĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya Commonwealth Patricia Scotland amenereirie kũnyitwo kwa Besigye akiuga agĩrĩire kũrekererio orio na watho ũrũmĩrĩrwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.